twakorwo tukirora arwaru aitu no uguo excellency yauga thina uria munene muno ni system iria ithuĩ tutari na control na niyo yumaga kũrĩa Ministry of Health kana SHA. Thank you. Rĩu reke twambe tũkinyie hau nĩ ũndũ wa matha ndauga ciũria ici ingĩ kwĩna andũ makũhota gũkũria nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagĩrwo no nĩngwenda kũgweta kaũndũ kamwe itaneta MCAs tondũ rĩu MC nĩo makwaria na kaũndũ kau kena bata ngwete tondũ inyuĩ mũrĩ andũ arĩa muhete wĩra ũyũ na nĩ wega tukaragia ũhoro wa njuge wa mbere nĩ atĩ Murang'a ĩno itũ nĩyo yaciarĩte mũndũ wĩtagwo Matiba wa Njindo na rĩrĩa koigĩte eragwo Matiba augire nĩ aregana na ciama nĩ ici. Murang'a ĩno itũ no yarutire mũndũ wĩtagwo Charles Rubia na Charles Rubia onake rĩrĩa andũ othe magĩte guoya nĩwe waugire akiuga ciama nĩ cigana igĩrĩ na tũkĩgĩa na wĩyathi wa gwĩka atĩa kwĩyaria koigĩte eragwo akĩinũka. Rĩu rĩ ona niĩ hakwa kwĩ andũ arakinyire ndĩrona ngũkorwo ngĩhĩtĩria Matiba wa Njindo ngũkorwo atiaca tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩa ngavana niĩ ngĩĩra tiga tũti nĩkĩo ũhoro wa makorobia nĩma nĩ ũhoro wa Murang'a Youth Service ĩtiguo nĩ ũhoro wa Kang'ata ĩtiguo ĩtiguo kwĩna maũndũ maingĩ nĩ ũhoro wa mĩtambo na automation nĩ ũhoro wa kũhe ciana citũ ũcũrũ nĩguo nĩ ũhoro wa gũthondeka ECD citũ Ciuane Academy nĩma nĩ ũhoro wa smart city ũcio nĩguo wĩra wa gavana no ti ũteti no rĩu rĩ kwĩragwo ng'enda thĩ ndĩagakĩ rĩu rĩrĩa andũ marokire gũkũ hĩndĩ ĩno kwarĩ na visit ndĩranjia kwĩrwo hĩhĩ uga anga hĩhĩ korogoco ndĩramera hĩhĩ niĩ ndingĩenda maũndũ macio korwo ndaheo rũtha rĩ ingĩenda njikare maũndũ ma maendeleo no ndĩragĩtindĩkĩrio ndĩrakiuga okay nĩ hagĩkinya mũico no mũhaka ngĩkiuge na ndĩrauga niĩ ndikarũgama na UDA. Ndĩramũĩ niĩ ndikarũgama na kĩ UDA ndĩtwarega ndĩwarega guoko igũrũ guoko Ndĩramũĩ na gĩtũmi nĩ gĩkĩ niĩ nĩguo nĩ kwĩragwo wa maitho ti wa kĩ ti wa rũthiomi wĩra ũrutĩtwo nĩ ũrutĩtwo nĩma ndũkũnindi kwĩrwo ona Mũthũri nĩ ogirie atĩrĩrĩ kizuri kibaya rĩu twarĩ gũkũ tũkĩonera maitho na wa Anglican wothaya wahũrwo nĩ makani maheni tũkĩona na gũkũ Isiri kanitha wahũrwo nĩ makani maheni Mike akwa ũgwĩtwo Matangi gavana wa Kiambu atũri arutĩte wĩra wake mĩaka mĩingĩ tũkĩona indo ciake cikĩmemendwo mũthenya nĩ makani maheni rĩu niĩ ndona ĩyo ngĩona ĩno nĩyo tũinaga twĩ ciana ũgera haha hau ndihota hena kĩ yake hau ndigeka atĩa ndingĩe na ndikama na UDA nĩ hamwe no rĩu rĩ harĩa ngũrora rĩ mwĩra atĩrĩrĩ gwetera tikĩ Saikuhe ndio kwa tokora. Okay, waheshimiwa karibuni kujeni mkiongozwa na DG ndio tukibize. Haya, wapigieni makofi waheshimiwa wakikuja. Thank you. Ndio waweze kutuelezea mawili matatu. Asante. Thank you muno, Your Excellency. Pigeni gavana wetu makofi. Pigeni makofi mzuri. Asante sana Your Excellency kwa sababu ya kutuongoza na kutusomesha siku ya leo. Si siku ya leo gavana amekuwa mwalimu. Si amekuwa mwalimu mzuri. Tunakushukuru sana Your Excellency.
Kwa majina naitwa Stephen Munania. Niye kada ya moko ya gavana Kang'ata kana deputy governor, na niye ndi haha tondu wira wakwa munene ukoragwo ari kunyitanira thirikari ya county nigetha ndikainainio ni mundu oro wothe. Nitwaiguithaniria hau na itanathie na mbere na kwaria. Niye ni njui ni muhoyagira gavana wanyu, ni mumuhoyagira, na niye ni ngenaga muno ni kumenya athurite anake ta ithue mamuteithiririe wira, tondu ihinda ria megutha ria kinya anake ni mabataranagia nigetha turangire thirikari. Niguo kana tiguo? Tondu maendeleo maria twinamo kuma hindi ria twathurirwo in 2022, gavana aikarire thi hamwe na MCAs hamwe nanie na cabinet, tugikara thi tugibanga mubango wa county uria wa matina maingi nigetha gutigatuike ati thirikari ya county ni yako igioterwo. Niguo kana tiguo? Na maundu maria twabangire maundu magireirwo ni gukorwo me maundu mithemba itatu maria gavana augite ati nigetha tutwarithie county ino itu na mbere. Maundu matatu no nginya tuiguithanirie, na maundu macio matatu ni ngwenda turikanire na inyuĩ. Undu wa mbere, no kabururi ungikura gutari na mieke ya mawira ya anake na airetu aitu? No kabururi ungithie na mbere kuringana na thirikari itu ya county? Tugikara thi tugibanga tuthondeke mawira na maundu maita meri. Undu wa mbere, no nginya twambe tugire iganda nigetha cithondeke urimi witu na ciheane mawira. Na andu aria mararima makorobia muthe twina githomo kia makorobia, ni twamuthondekeire kiganda gigwitwo aggregation na pack house ya makorobia haria hegwitwo Kandara, iria inginyana cold room ati mwina makorobia manyu handu ha kuhurwo ni andu atureta broker no tware makorobia maku hau na wone thoko. Niguo kana tiguo? Na ndimwire mundu wothe urahanda makorobia muthenya wa umuthi, ni twamwirire mwiyunge hamwe na kindu gigwitwo sacco cia makorobia, tondu kiganda kiu kia makorobia kana aggregation ya makorobia ti ta thirikari tumirani na ti ya mundu kiumbe. Turamenengera arimi aria mariranaga kiganda kiu nigetha mwimaketere makorobia manyu. Au ni hega kana ti hega? Wakeri, ni twahetwo mugunda haria hendu gwitwo Del Monte, mugunda ekemwe ngiri imwe na 500. Tukiungana hamwe na MCAs aya anyu aria mwatuheire, tukiuga handu hau no nginya tuhathondeke iganda iria turithondekaga, tukera andu aria mena mbeca, andu aria maraigithia ukai nigetha tuthondeke ki iganda. Thiini wa mwaka ucio rathirire ni turathondekire kindu gigwitwo investment conference, na thirikari ya county irathiuruka bururi mugima na irathi nginya wanja wa bururi tugietha andu aria meguka kuigithia thiini wa iganda icio. Already thiini wa January ni turabetire iganda 28 iria turenda cioke nigetha cigithie handu hau. Andu aria maikaga economics andiramenya inyo muri andu athomu ni moe ungioya eke imwe umi convert umenengere kiganda eke imwe ni yandikaga makiria ya andu 100 thiini wa eke imwe, na tukiona ni kihoto muno migunda iyo tumioe tumenengere iganda, tondu ukihora maita mieke ya mawira 100 uhore maita na ngiri iyo ni mieke 100 eti ngiri 100. Ucio niguo tugite tuguthondeka mawira thiini wa county. Wakeri, bururi ndungithie na mbere tungiaga kurora githomo gitu. Niguo kana tiguo? Na nigetha turore githomo gitu, thirikari ya county ya Murang'a igithondeka maundu meri. Wa mbere, ciana citu cia nathari no nginya tutigirire ati ni cianyua curu thiini wa thukuru-ini citu muciari ate kuriho na nduru. Ire au ti hega? Wakeri, tukiuga basari cia county citiriheanagwo na kamurango ga thutha, ciriheanagwo kuringana na performance iria twetaga inua masomo thiini wa county ino itu. Thiini wa day school citu cia secondary tukiuga mwana kuma namba 1 nginya namba 10, wanyita namba 1 nginya namba 10, kana we form 4 kana we form 3 kana we kuria kungi, thirikari ya county iri kurihagira school fees ya mwaka mugima. Na tukiuga tunyitanire na basari ingi ciothe ciheanagwo no nginya tutigirire
Gũkũ county nĩ kwagĩa na atongoria andũ ethĩ athomu arĩa marĩthiaga na mbere. Wa gatatũ, thirikari ya county ya Mũrang'a ĩgĩcokerera kiuga tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa bũrũri na gũthondeka economy ritũ, gũthiĩ na mbere na kũrĩma kũngĩkorwo tũrĩ arwaru, nĩguo kana tiguo? Ũgima wa mwĩrĩ nĩyo key thĩinĩ wa ũthii witũ na mbere. Tũgĩthondeka mũbango gwitũ wa Kang'ata Care, na haha thĩinĩ wa mĩaka ĩna tũhete mĩciĩ 4,000 arĩa mena kandi icio cia Kang'ata Care. No wa mũico completely thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũtironire nĩ tũrathondekire level 5 haha, mũtironire nyũmba njerũ tũrakire, tũrathondeka tũrongerera thibitarĩ wa level 5 atĩ thaa ici wĩna makĩria ya itanda 300 iria cirakomwo thĩinĩ wa thibitarĩ. No ũngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa kaunti ĩno yothe, wathiĩ kũrĩa Gatanga tũthondekete thibitarĩ wa level 4 ũretwo Kĩrwara, wathiĩ Kandara twĩna Kandara level 4, wathiĩ mwena wa harĩa Kĩanda twĩna Kenneth Matiba, wathiĩ mwena wa Mathioya twĩna thibitarĩ tũreta wa Nyakĩanga, wathiĩ haha Maragwa naguo nĩ tũra upgrade, wathiĩ mwena wa Kĩgumo twĩna thibitarĩ ũngĩ wa level 4, na tũgacoka tũkongerera dispensary ĩngĩ na ĩngĩ, dispensary 26 thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Mũrang'a. Mũtikĩhũrĩre thirikari makobi hanini nĩgetha tũhote kũgĩa na access ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu niĩ ndĩna kĩũria ndĩrenda kũmũria, twĩkĩte maũndũ macio mothe rĩ, no mwĩtĩkĩre thirikari ĩno ĩinainio nĩ mũndũ? No mwĩtĩkĩre thirikari ĩno ĩinainio nĩ mũndũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra thirikari ya kaunti ĩno ĩratongorio nĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata, arĩa mekwenda tũthiĩ na mbere waigua koguo na igũrũ? Asanteni sana, tondũ tũtirĩ mũcemanio wa siasa. Haha tũtiokire gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo nĩ gĩa bata na nĩkĩo gĩgatũma tũthiĩ na mbere, na haha nĩ mwerwo ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra mĩtambo. Niĩ nĩ ndĩracokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ aikari a Kĩharũ na aikari a Mũrang'a. Nĩ tondũ kĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Mũrang'a yoire wathani, nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra na thirikari ĩno na njĩra ya kũruta igoti rĩanyu nĩgetha tũthiĩ na mbere, nĩguo kana tiguo? Tamaka kuma hĩndĩ ĩrĩa twatonyire twambĩrĩirie tũkĩrogotaga igoti rĩa ciringi 400,000, thaa ici tũrarogota igoti rĩa 1.6 billion. Mwĩhũrĩrai makobi. No keyũria atĩrĩrĩ, igoti rĩu nĩkĩ tũreka narĩo thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya mbere? Nĩ kwenda mũrore, hena mũbango twarorire wa bata mũno thĩinĩ wa mataũni-inĩ maitũ, mũbango tũreta wa smart city. Na ũkĩthiĩ thĩinĩ wa Mũrang'a ĩno taũni haha tũreta township, nĩ mũthiĩte mũkĩonaga kwĩna kũndũ tũrekĩra kaburo, kũndũ gũkuhĩrĩirie thoko, nĩguo kana tiguo? Tũgaikũrũka thĩinĩ wa every sub county, ũngĩrora handũ hothe hena thoko, nĩ tũrathiĩ tũgĩkagĩra kaburo kana rami, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa we ũrarĩha igoti ũgĩthiĩ thoko na ũgĩka maũndũ macio mangĩ mothe ũgakorwo wĩ handũ hega na handũ hatheru na handũ haragũbatara we wĩta mũigithia wa kaunti ĩno itũ ya Mũrang'a. Mwĩhũrĩri makobi tondũ mũrĩ andũ a biacara. Your Excellency, ngwenda gũkinyia hau nĩ tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno. Ndĩrenda gwĩta atongoria arĩa angĩ tũkĩte nao haha. Twĩna members of county assembly arĩa a gũkũ Kĩharũ na arĩa me thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ. Ũkai haha mũtongoretio nĩ Mheshimiwa Macigo. Ũrĩrai Mheshimiwa Macigo wa gũkũ township agĩũka nĩgetha tũthiĩ na mbere. Karibu sana Mheshimiwa. Nĩ wega mũno our deputy governor, Your Excellency Governor witũ, MCAs atũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, aikari othe a Piri na Gaturi na gũkũ township, mũrĩega. Tũgeithanie ũguo nginya arĩa me kũrĩa mĩtĩ-inĩ nyone nĩ tũraiguana wega. O ta ũguo mwerwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakiumĩte wodi ĩno itũ ya gũkũ taũni. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Macigo Karina, na nĩ niĩ thurĩtwo nĩ andũ a gũkũ taũni nĩ marũgamĩrĩre thĩinĩ wa mbunge itũ ya Mũrang'a County Assembly. Mbere nĩ ngwenda kwamba kuoya mweke ũyũ njokerie gavana witũ ngatho mũno makĩria. Gĩtũmi nĩ tondũ wa ũrĩa tũtwaranĩte nake nginya hau tũkinyĩte. Tũngĩtara wega kuma rĩrĩa mwatũthurire tũrorete kũnina mĩaka ĩna, na gĩtĩo kĩrĩa gavana atũhete ithuĩ ta MCAs nĩkĩo mũkũigua gũkĩrekondwo maendeleo kona ciothe cia Mũrang'a County, na nĩ ekĩte wega mũno
tondu riria okire na tukinyitana nake tu MCA othe aguku Murang'a County ni etikirire guthikagiriria MCAs tondu MCAs nio marokanagira na muingi na nikio gite kiria andu makoragwo makinyitana na muingi kuria matura-ini. Gavana ni etikirire tu nake ari councillor tene akimenya andu aya mena guku thi MCAs acio nio njagirirwo ni gukorwo ngithikiriria niguo tuhote gutwarithia kaunti itu na mbere. Uguo twina wa gucokeria gavana witu ngatho kahinda kau turorete ka miaka ina tondu ni muigua kaunti iria ingi andu ma MCAs makorwo makirwa na gavana ao no ndi muira riu turorete kunina tamu itu iria mwatuheire na mutire mwaigua na muthenya ona umwe tukunyanite na gavana na gitumi ni giki gitumi ni tondu ni tuikaraga thi tukaria uhoro wa mathina maria me matura-ini na twaikara thi maundu maria tuheaga priority kuringana na mbeca iria cio ndari hindi arega gwika uria twamwira na nikio muonaga tutwaranite nake na njira iyo mutike muhurire ruhi ni moe wega ni muiguaga ati gavana witu wa kaunti itu ya Murang'a ikombe iria ciothe muiguaga akineo icio ti cia maheni ni ikombe ciama ati ni otongoragia agakorwo na mbe imwe thiini wa bururi witu wa Kenya mutike muhurire ruhi rungi naguo rungi gitumi ni tondu wa management tondu ni muonire uria okire ogone tohoro igoti riri deputy governor aragweta haha twaumire kuma ciringi milioni 400 nginya bilioni 1 na milioni 600 atongereire ona ndururu magoti maitu tondike muhurire ruhi tondu ni njira ya kuonania ati no tuone mbeca na tucokanire igoti inene ona utahinyiriirie andu arihi ake aigoti uria ungi naguo no nyende kugweta haswa guku tauni ni moe thibitari ino i haha level 5